Wairimo kanarua mwandu asiti wakwa Onange koro kwiriro amati kwe konenge Okai majini vere iruana dogo sokyo nenge Aimini keki Weko Mwando aswiti wakwa Ate onange koro kwerero amati kwa konengero Aiya, no igua Imagine hau no werero na ugacokokerwo ni ukanengerwo tariu muthi ni mweri cigana 19 mundu uramenya ni mweri cigana 19 Ukaimagine wereirwo ukanengerwo mweri ki 25 ni Monday Wairimo nake ni arahenirie ati akanengera mweri 25 aiminike Imutongoaga torehana nakinyo mwareganire mwarekorire Imutongoaga torehana Imagine watumite mundu athegete mai kwanyu no ndathegethire ati agikuma mai makunywa ati niguo andu matuikaga makera ati ndi mutomboaga kurega na irima nakinywe mwatheganire mwarĩkorire Yes, gatho cia mwanya muno mwirori wa Wandua wa Mwangi Empire TV undu umwe na Bamasi na muthenya wa umuthi twagicera guku kwa Dick Munyonyi getha tukorwo tukinyitana nake akorwo gitutwara thabari yake ya wini na haria maundu makinyite tanathie na mbere ri kenengere kairetu gaka nako gakorwo gitugeithia na gitwire niki giturehe guku muthenya wa umuthi Muriega eroreri ya Kate Infinity na channels ici ingĩ ciakorwo cikĩgwetwo nĩ ngatho mũno nĩ gũkorwo mũgĩtwĩrorera na mũthenya wa ũmũthĩ tucerete gũkũ mwena wa Gatundu na tũkĩte gũkorwo tũkĩaranĩria na Munyonyi Junior nĩguo atũhe gathabarĩ gake ka wĩini ũrĩa gakoretwo gatariĩ na koguo itathiĩte mũno nĩ ngwenda gũkorwo ngĩmũnyita ũgeni nĩguo atũhe marĩtwa make na akorwo agĩtũtwara na hau mbere. Karibu sana. Asante. Marĩtwa njĩtagwo Patrick Kanyua Njoroge kana Munyonyi Junior. Ndakĩambĩrĩirie kũina mwaka wa 2005 ngĩambĩrĩria na kambuni ya Mastermind kwa Supermatch. Kuma hau nĩguo twamenyanire na mũini ũgwĩtwo Kajoni Kariuki nĩ mũkĩmũĩ mũico wa reri. Kuma hau tũkĩambania nake thabarĩ tũgĩkorwo na twĩna mũndũ ũgwĩtwo John Njagi. Wakorwo tũgagĩthiĩ show na mũndũ ũgwĩtwo Michael Rũa o ũguo na handũ hangĩ rĩu tondũ baba nake nĩ akĩnyitĩrĩire tondũ na ningĩ kiuga ngita ya baba ndĩngĩguma waya na nĩkĩo nginya ũmũthĩ ũyũ nĩngoretwo ngĩkĩhũra ngita. Ndaigua uga wagweta mũico wa reri. Kajoni. No tũringithĩrie rũmwe rwake no ndĩmũringithĩrie.
gĩthongorino kũrĩ ũkaga kumuthinda gũthaitha rekia wacuka nĩ ndari yakwa rekia wacuka nĩ ndari kuku ndanyitira thimũ yumĩte na nyuki ũrĩtwo nĩ Njũgũna tũmĩtwo nĩ Gachagua tũthiĩ tũkamainĩre tondũ matirwĩrĩga kĩrakĩario ngita tũkamaikeno ya mũndũ ũmwe athiagĩrwo gũtuka nĩ tũthiĩ ya mũndũ ũmwe athiagĩrwo gũtuka nĩ tũthiĩ. Wate wauma gwa Kajoni wacokire ũgĩthiĩ kwao? Ndauma gwa Kajoni ona ũmũthĩ ũyũ tũrĩ ona Kajoni. Ona wikendi ĩno ĩroka nĩtũgagĩkorwo hamwe na Kajoni. Na Kajoni agũteithĩtie atĩa thĩinĩ wa wini waku? Kajoni no njugire nĩ ta baba wakwa wini-inĩ, tondũ kuma rĩrĩa twakĩnyitanire ona bandi-inĩ yake ona gacũ na ngerwo nginya nĩ baba ndikanamũrekererie. Rĩu kĩwĩini-inĩ nĩ ta baba wakwa, nĩ ta we yani ũndutĩte rĩu ta ũrĩa kana kanini gakoragwo karutĩtwo ũguo nginya haha nginya mĩaka ĩyo ndĩnayo. Rĩu Kajoni nĩ ta baba wakwa wa wini-inĩ. Wagweta hau ningĩ ũgacoka ũkagweta John Njagi, nake mũkũrutana kũ? Acio twakĩmenyanire ũguo tondũ ona my brother nĩwe akĩrĩ bodyguard ya Njagi, no acio rĩu twagĩthiaga gacũ ũguo no ti ta Kajoni, tondũ ti gũbuatanĩria atĩ tũgĩkoragwo ngurubu-inĩ ya Njagi. Mũndũ gwĩtwo Mũnyonyi ndona ta twarũga, mũgaciarwo mũrĩ aigana kwanyu? Tũciarĩtwo tũrĩ anana. Wĩ wa kaigana kwanyu? Niĩ ndĩ wa kana. Acio angĩ nĩ mainaga tawe kana? Ũrĩa twainaga nake nĩ agĩtirwo, my sister. Kumania na hau ũcoka ũthiĩ kũ? Nĩ mwakĩonana na Kajoni na Njagi, ũcoka ũthiĩ kũ? Ũkwambia rĩu kũina rwĩmbo rwaku rĩ, kana nĩ ũrekondete rwĩmbo? Nĩ ndekondete. Warekondire rĩ? Ndarekondire 208. Ũgathiaga atĩa rwĩmbo rũu? Rwĩtagwo Kamũgambo. Ta tũhutĩrie. Na ngĩina Kamũgambo nĩ ũndũ wa thauti ya baba tondũ nĩ orire, na nowe wakĩndungĩire na ningĩ ngĩthiĩ ngĩrekondi. Nĩ nene nĩ Kamũgambo, nĩ aciari aitũ nĩ aciari aitũ nĩ Kamũgambo, nĩ gũtũrera na thĩna mũingĩ nĩ Kamũgambo, na tũkaigana Ngai amateithie nĩ Kamũgambo. Na kanyuane wao nĩ Kamũgambo, na nĩ wa Ndiki Mũnyonyi nĩ Kamũgambo. My father arĩa mateithagia baba rĩinaga nĩ Kamũgambo, Joseph Kamaru Ngai amũteithie ona Mũcaimo. Mora Junior nĩ Kamũgambo, Suku Makanzi asanti sana nĩ Kamũgambo. Timo na Mboro nĩ Kamũgambo, tũrakwenda Junior wĩyandĩkithie nĩ Kamũgambo. Tarũ. Ũrekondete nyĩmbo cigana? Ndĩna nyĩmbo 8. Ciothe kwandĩkĩrwo nĩ baba wanyu kana kwĩyandĩkithia? Akandĩka na niĩ rĩu agakĩnjĩra rĩu ngĩine. Na hena rũngĩ rũragĩũka rĩu Mũnyonyi part 3, tondũ rwa mbere nĩ akĩnyinĩire ũrũrũ mwana tiga kũrĩra. Hau nĩ tũgũkinya ha kũinĩrwo. Reke ũrĩa na akĩorie. Uga wĩna nyĩmbo 8, nĩ rũrĩkũ mũno ũigua wendete mũno? Rũu ta rũu Kamũgambo. Kana Nyangweco. Na wainagĩra baba wanyu nĩ thauti kũra kana nĩ tondũ wa? Tondũ waigua rĩu Kamũgambo
tondũ baba nĩ akĩũrire, nĩ thauti yake nĩ yakĩũrire na niĩ ndĩkĩrĩ ho. Rĩu we nĩwe thauti yake. Rĩu nĩ niĩ thauti yake. Ndanyita. Nĩkĩo rwĩtagwo kamũga. Ndaigua uga thauti ya baba wanyu nĩ yorire. No korwo na idea nĩkĩo gĩatũmire yũre. Niĩ agĩthiĩ kũnjĩra ũrĩa thauti yorire rĩ, tondũ mũthenya ũrĩa thauti yake yorire rĩ, athire Mombatha kũina, akĩnjĩra tondũ atĩ nĩainaga show, ambĩrĩria rĩ, show yake ambĩrĩria mũthenya rĩ, aini aya angĩ menao rĩ, ambĩrĩria kũina, aya angĩ magĩcoka, rĩu baba anjagia kũina, arĩkia ambĩrĩria kũina, customer ciothe cikauma kĩrabu, tondũ nĩ ũndũ wa rĩu rwĩmbo Mũnyonyi, tondũ rwakĩrĩ famous. Rĩu gũgĩtuĩka arigagie, rĩu akĩnjĩra auma Mombatha, ahaimba ngari, akinyire Ngara, akinya Ngara ĩno ya gwitũ, stage ya gwitũ, baba ndaririe rĩngĩ kuma Mombatha nginya ũmũthĩ ũyũ. Ũguo nĩguo gwathire. Aumire ndaci show na nĩarĩkirie kũina wega, no akinyire Nairobi ndaririe rĩngĩ. We ũgĩciarwo rĩ, wakorire baba wanyu ahana ũguo? Niĩ njũĩ baba akĩaria ũguo, ona ongorwo ndarĩ mũciare ndĩ mũnini, no niĩ rĩu akĩaria niĩ ndiũĩ tũkĩaria nake atĩ toguo tũraria nawe. Niĩ njũĩ baba akĩaria nginya ũmũthĩ ũyũ ũguo. Koguo wamũkorire arĩ o thauti yũrĩte? Niĩ ndimũĩ ũndũ ũngĩ. Na arĩa me mbere yaku ĩ, mamũkorire onake arĩ o ũguo kana mamũkorire na thauti? Acio rĩu ndiũĩ tondũ ona first born nĩwakĩigua ũrĩa wagĩciarĩtwo nake no mũtigaire. Rĩu niĩ ndiũĩ ndakĩmoria, niĩ no niĩ hakwa niĩ njũĩ baba akĩaria atĩa ũguo rĩu nginya thaa ici. Na ũrĩ wageria kũria your mom wende kũmenya atariĩ atĩa before thauti yũrĩte? Rĩu niĩ ndiũĩ ndakona ihinda ta rĩu rĩa kũria rĩu ta mami ũguo. Nĩũkwenda ũmũrie? Nĩndĩmũria. Nĩ wega kwenda kũmenya atĩrĩrĩ, akoragwo ahana atĩa. Aya, baba wanyu nĩakĩũra thauti. Kumania na hau rĩ, nĩetagwo ndaci thauti yora? Nĩahũrĩte ta rĩu ona rwĩmbo rũrũ rwa Gĩtonga wa Gathuma ũyũ mũtigairĩ, baba nowe ũhũrĩte ngita ĩyo. Mũndũ ta Mũhĩka ũrakuire, Mũhĩka nĩ Buster, nĩakĩmũhũrĩire rwĩmbo rũngĩ hau. Cai wa 14 rũrũ rwa Mũsaimo nĩ baba ũhũrĩte rwĩmbo rũu rwa Mũsaimo, tondũ nĩagĩthiaga ona ta rĩu ngwĩciria mweri 24 nĩagĩthiaga rĩu akahũrĩra aini ngita akainĩrwo. Onokorwo ndarĩ na thauti, ona ta rĩu hata ũngĩthiĩ nake no anyite ngita na thiĩ njoke nginya njikarĩre ndarama na ndĩ microphone-inĩ na thikũĩire. Ũguo ndaci nĩacithiaga mbere-inĩ? Nĩacithiaga. Nĩgwagĩũka ũguo, Frida nĩyariũka rĩngĩ? Nĩyariũka rĩngĩ. Na yariũkire mwaka wa 2023. 2023. Yariũka 2020. Covid yaingĩra? Yaingĩra. Frida nĩyaumĩra. We wamĩoire atĩa yaumĩra? Niĩ nĩndaiguire ndamba gũkena mũno, na ngĩigua tarĩ kĩũndũ ngĩona yaumĩra yani ta kĩũndũ ona itangĩhota kuga. Ngĩmenya ona ũguo rĩu no menye tondũ ona yarĩ compact-inĩ ya Ũrũrũ Mwana, no naigua Ũrũrũ Mwana nĩyo yakĩrĩ famous, no Frida yarĩ o hau, no naigua nĩyo yacoka rĩu yariũkire rĩu ta baba. Mũndũ ũragĩtũrĩte rĩu hau mũciĩ. Ũtarĩ ndaciona ĩmwe? Frida nĩyoka? Nĩyamuoya igũrũ? We yakũkoririe kana we waiguire rwĩmbo rũu wĩkũ? Niĩ ona ndaiguire ndĩ mũciĩ, ndĩ mũciĩ gwakwa nĩguo mũtumia wakwa anjĩrire atĩrĩrĩ, Frida araigua ĩkĩhũrwo nginya redio-inĩ. Rĩu ngĩũkĩra ngĩigua agĩcenjia inoro agĩkĩra kameme
kĩndũ thaa ĩmwe gũgĩkĩa rũkĩhũrwo o ruo, thaa igĩrĩ rũkĩhũrwo ruo, coro rũkĩhũrwo o ruo, ngĩrigwo kũrathiĩ atĩa rĩu. Nĩwamenya andũ meciragia rwĩmbo rũkĩhũrwo rũhũragwo mũndũ akua, tondũ ũmenye rĩu ũngĩigua ta rĩu cia Ndemethio rĩu ta rĩu ciahũrirwo irũmanĩrĩire, rĩu ngĩkĩrigwo atĩrĩrĩ kababa akĩrĩ mũkuũ na ndiramenya nĩũrĩ watukanĩrwo nĩ kaũndũ ũkaigua rwĩmbo station ciothe, ngĩrigwo karĩ kĩĩ kũragĩthiĩ na mbere. Ngĩigua ndagĩkena mũno ngiumĩra haitũ ngĩthiĩ na kũu wa Mwangi, ngĩigua birinda ĩhũrĩtwo, ngĩona baba arĩ o hau nake agĩcanjamũka. Rĩu ũrathiĩ gũkĩra ũgakĩra mũciĩ ũmwe ũkaigua no birinda ĩrahũ, ngĩigua naniĩ ndacangamũka. Ĩni we wahũrwo ndũkwamba gũthiĩ kũrora mũthee kana arĩ ndambire gũthiĩ ngĩrigwo rĩu, tondũ kaingĩ mũini akua rĩu nĩguo cihũragwo. Ona ongorwo mũini nginya warĩ ta wariganĩire, no rĩu ũngĩkua rĩu ũiguaga nĩ ciahũ. Baba akĩnjĩra ndaigua rũhũrĩtwo, ngĩigua sawa. Ĩni andũ nĩ magoka kwanyu tondũ rwĩmbo ona nĩ thimũ, na hĩndĩ ĩyo thimũ ndĩrahora ndaigua biririta haha ngiuga ngamwĩra onaniĩ noruo ndĩraigua. Rĩu naigua ũkaigua rĩu onawe nĩwakena. Na nĩ ũkwenda kũmenya kũrĩa rwariũka niĩ ona ndiatindire ngĩtindanĩrĩra kũrĩa rauma. Nĩ gũkena. rĩu nĩ rwamũkora after hau gũgũcoka gũthiĩ atĩa? After rĩu hau rĩ, rĩu mũndũ ũgwĩtwo ta Eva Maina rĩ agĩũka rĩu nĩwona rĩu baba rĩu tondũ ndangĩhota gũkũra ũguo rĩ, Eva Maina nake agĩkora mũthee, agĩkora baba. Rĩu nĩguo rĩu gũgĩthiĩ ta tũcũguo, tondũ birinda rĩu ĩ hau. O ndaci ya mbere tũgĩthiĩ Icon, nĩwamenya nĩ mũndũ Eva Maina nĩwe ũgĩbangĩte ndaci. Tabotige Eva Maina rĩ okire atĩa kwanyu na nĩmamenyanĩte na baba wanyu mbere-inĩ ĩyo? Nĩ moaine tondũ ona Eva rĩu kahũni kanini ngwĩciria nĩmateithagio nĩ baba nginya ona wĩini-inĩ. Nake rĩu nĩoka kũmũteithia? Nake nĩoka kũmũteithia, tondũ rĩu baba ndangĩakĩmenyire na gũthiĩ na kũu wa Fiesta na kĩ kana nakũ kana kĩ nginya kwa Inooro tũgĩthiĩ kũhonjwo nginya nake tũrathiĩ na Eva. We ũrĩ oho? Niĩ ndĩrĩ oho. Ndaci ya mbere Eva nĩoka gũgũthiĩ atĩa, mĩario yahanaga atĩa? Mĩario twamba gũthiĩ ta rĩu hĩndĩ ĩyo kwarĩ na COVID hau twĩ Icon. Rĩu twakĩina ona gũgĩũka nginya kĩũndũ, tondũ nginya andũ nĩmaihũra nginya thitima gũgĩtuĩka irengerwo harĩa igũrũ, rwĩmbo rũkĩambe rũkĩhore. Nĩũndũ wa rĩu nginya jamu yambĩtie nginya kuma ta Ruiru. Andũ mokĩte kwĩyonera bibirinda. Na baba twaria nake nginya ta ira, na arĩa marokire aranjĩrire araugire atĩrĩrĩ, mũndũ ta Eva Maina ona ta mbia, ona ongorwo Eva Maina no akorwo na mbia cia baba rĩ, baba angĩenda rĩu atĩ ndeto cia Eva itikario cia Maina, mũndũ ũrĩa rĩu ũrathiĩ kwaria rĩu ta ndeto cia Eva Maina rĩ, arie baba angĩenda ta rĩu gũthita Eva Maina rĩ, no amũthite, no ndakambe ndagatukanio na nginya ona thaa ici marĩ ona ndũgũ nau na Eva Maina. Tabotige rĩu ona tũratũtwara mahenya mũno kuma ndaci-inĩ ya Icon. Nĩguo rĩu hau nĩho nyuma ya Icon. Rĩu hau rĩ, niĩ tondũ niĩ birinda niĩ ti yakwa, nĩ ya baba. Na ndeto cia baba na Eva rĩ, icio niĩ ndigũkwĩra na ndigũcambia Maina, tondũ ona thaa ici baba araugire marĩ ona ndũgũ nau na Eva Maina nginya ona thaa ici, tondũ nĩwe wamũrutire nginya gĩcagi mĩaka ta yothe kuma 1985 gũtarĩ nginya ta ũguo na thaa ici marĩ ona ndũgũ nau na Eva Maina. Ũguo niĩ ndikuga kana Eva ena mbia cia baba, tondũ ndikũhenania,
wanyita kaundu ta karia ndirakwira ndikuga niĩ Eva atĩ ũndũ niĩ me hau baba augire angĩenda kũmũthita rĩ no amũthitire we mwenye na niĩ ndingĩũka njuge atĩ Eva Maina ena mbia cia baba ciga kana niĩ hau ndiũĩ na thaa icio na marĩ ona ndũgũna tondũ ona ena thibitarĩ ona akomete thibitarĩ aini acio angĩ matirokaga mũndũ ũgwĩtwo Eva nĩ arokaga kũrora baba ũguo hau ndingĩaria ũru wa Eva Maina. Niĩ ngwendaga ũtũtware thabarĩ mwathiĩ Icon kumania na hau rĩu ndenda ũtũtware gĩtiribũ gĩkĩ gĩa Frida na Covid mwathiĩ harĩa Icon ndaci kũu yahana atĩa? Ndaci kũu yarĩ njega mũno na andũ marĩ aingĩ mũno biũ na mbia igakiuma na niĩ ngakĩneo kanyamũ karĩa ndĩrakĩnengerwo na magakĩrĩkania na baba harĩa itangĩkwĩra rĩu makĩrĩkanagia atĩa tondũ ndiũĩ niĩ na magatigana ngona baba rĩu nĩ akĩrĩ mũkenu na ndarakiuga atĩ ndeto ingĩ hau atĩ anga mbia anga nĩ mũtunya anga ndũ rĩu naniĩ ngakĩinũkaga twarĩra mũtumia wakwa kĩndũ. Koguo we gĩtiribũ gĩkĩ gĩa Covid andũ makĩrĩra niĩ ndĩ sawa. We warĩ gatongu. Niĩ ndarĩ gatongu. Ona ngĩthiĩ na hau ndarĩ sawa. Gĩtiribũ gĩkĩ gĩa Covid rĩ tamuonie mwĩna atongoria aingĩ mũno. Tũtarĩrie hau naho nĩ atĩa gwathiaga na mbere tondũ we ndokuonaga ũgĩtwara baba wanyu harĩa na harĩa. Rĩu gĩtiribũ ta kĩu rĩ twagĩthire na ona mũnene wa bũrũri na Uhuru Kenyatta ona nĩ agĩthire na no magĩkoragwo marĩ ũndũgũ na baba tondũ ndakĩrĩ amũrekereria nginya ona ũmũthĩ ũyũ akĩmũneaga kanyamũ na baba no agĩthiaga o kiriniki na rĩu ona Tuesday no athiĩte kũrĩa nĩ athiaga KU akĩhũthĩra tũbia twake ona ũguo ndaragĩthiĩ ndaci ndakĩagaga mũndũ wa kũmũrũgamĩrĩra ũguo hanini. Koguo Uhuru nĩ akoragwo ateithĩtie nĩ ateithagia mũthee mũno. Ndamũrekagĩrĩria ũguo. Corona nĩ yoka nĩ yathira Frida nĩ yoka nĩ yahana ta ĩracoka na thĩ. Ndĩcokete na thĩ ndĩngĩcoka na thĩ tondũ ndĩrĩ o kuo na gũtirĩ handũ ĩngĩũka ĩcoke thĩ. Ũrageria kũmĩiga ĩna riri atĩa? Rĩu rĩ kũmĩiga ndĩna riri rĩ rĩu no amĩona nĩ yakorirwo tekĩheka rĩtwa ũguo kangĩ rĩu na ngagĩtiga ta gwĩtwo Mũnyonyi Junior ngakĩigua rĩu nĩ wa Frida ngakorwo nginya no ndĩragĩkena nĩwona kaũndũ ta kau. Koguo gaitũ gaka Mũnyonyi gatiagũkenagia kũringana nawe? Rĩu rĩ gatiarĩ ũguo famous mũno nĩwona nĩ kangenagia tondũ no ko njĩtagwo. Niĩ ona ũndũ wa mbere niĩ ndũngĩthiĩ ũkore nginya ona posters nyandĩkĩte Frida Junior aca ũkoragwo Mũnyonyi Junior no andũ angĩ rĩu arĩa matekũmenya makaigua gaka nĩ kamwana ka ũrĩa wĩinĩte ũrũrũmwa nĩko ga Frida na igua andũ makamba makamaka magacoka ona okorwo mena thimũ makahingũra ũguo makona ũyũ nĩwe tuonete mena kĩhenjo na mzima na kũu rĩu ya maũndũ ta mau ũguo makona nĩma nĩwe. Twarĩrĩirie Frida ĩno mũno na kwĩna mũndũ wĩ harĩa rĩngĩ ũtarĩ wakĩmũigua no ũmũhutĩrie? No ndĩmũhutĩrie. Gĩtũmi tũke gũkũ nĩ gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ gĩkeno. Ageni nĩ mũgeithio nĩ mageithio na ngeithi cia Mwathani nĩ mũgeithio. Na mũigue mũiganĩire mũkenete thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ mũkenete.
Ngai aramũteithia, Ngai aramũteithia, na mũrathime Ngai amũteithia. Amaitondo njugĩra, na maitondo njugĩra, ndaigĩirwo mbuna nĩ mũkahoka bindo njugĩra. Agokunda nekunda, agokunda nekunda, otakundaga nĩ arugĩrwo gatumbĩ otakundaga. Tũmuonie Biririna, tũmuonie Biririna, Biririna, tũmuonie Biririna, Biririna. Tũmuonie Biririna, tũmuonie Biririna, Biririna, tũmuonie Biririna, Biririna. Nyĩmbo ici nĩ ũrĩ weciria gũcina rĩngĩ? Ĩĩ na ndĩreciria rĩu gũcihũra rĩu na ngita ĩmwe toguo ndahũra ĩtarĩ full band, ndĩcicokere rĩu kĩ one man. Ta rwĩmbo rũrũ rũngĩ gũkwĩraga rĩu ona part 3 Mũnyonyi, rũrũ mwana ndagimari ndagimarire tondũ nĩ ndagĩtigire kuonga mũnyo. Koguo nĩ weciria gũcicokera cicio? Ĩĩ ona rĩu noguo ndĩrakwĩra nĩ gũrũhũra ona ngita ĩmwe. Andũ makoria rĩu tondũ wakiuga we nĩwe wainagĩrwo ũrũrũ mwana, na rũrĩkũ rũngĩ wainagĩrwo na baba wanyu? Rũu nĩ wamena ruo rĩu rũrũ mwana rĩ, nĩkĩ baba wanyu agũbeba mũno agũgweta-inĩ rwĩmbo rũu? Kũbeba tatĩa no ngwĩciria rĩrĩ ũguo ũrathiĩ rĩu kuga rĩ, niĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ, tondũ ona kĩheo gĩkĩ gĩa talent ya ngita rĩ, ndĩciragia tondũ niĩ ona ndĩ wa kana mũciĩ rĩ, tondũ no niĩ ndahũrire ngita rĩ, nyonaga tarĩ niĩ ndainagĩrwo nyonge mũnyo ndige kũrĩra. Ĩni koguo nĩ gwĩciria? Ĩĩ nĩ gwĩciria nĩwe wainagĩrwo? Nĩ gwĩciria, no rĩu mĩaka ĩyo akĩina rwĩmbo rũu rĩ, nĩ niĩ ndarĩ kani. Ĩĩ Gũtiarĩ na kana kangĩ mbere ya rĩu acio marĩ akũrũ. Ĩni koguo we nĩwe wainagĩrwo wĩ kanini biũ thĩinĩ wa bamĩrĩ, aya angĩ matokĩte. Acio angĩ rĩu no aigua nĩ anene. Thutha waku ithe gũtirĩ nangĩ? Acio angĩ rĩu matiokĩte. we nĩwe warĩ kanini? Ĩni ĩni. Haya, rĩu kumania na hau rĩ, maica makoretwo magũtwarithĩtie atĩa? Maica ndingiuga nĩ kĩndwarĩte ũru ĩ, tondũ o every ka weekend ndiakĩaga gũgĩthiĩ tũcũnguo kandasi ũguo. Ona ongorwo ndigũthiĩ Friday, Saturday, Sunday, ũkaigua ndathiĩ Friday. Aya wiki ĩno ĩngĩ ũkaigua ndĩrathiĩ Saturday, kĩũndũ ta kĩu ũguo. Ta rĩu ona Saturday ĩno ĩroka noguo ndĩrakora tũgakorwo kũrĩa Kamuru na Kajoni. He ndeto ngũiguĩte waria wauga heba ararĩ kwanyu na mararia na baba wanyu arauga mũndũ angĩenda gũthitanga heba no amũthitangire atagũtinda agĩkururio ndeto-inĩ ĩno? Aca Eva tiwe ũrarĩ mũciĩ. Nĩ clip ĩngĩ ndĩronire na ndĩrona rĩu ona baba na mami makĩrwo na marauga baba andũ matikarie atĩ ũru wa Eva Maina, no rĩu baba angĩenda rĩu kũrũmĩrĩra ta Eva rĩ, nĩwe mwenyewe ũĩ ũrĩa angĩthiĩ kwaria na Maina, na thaa ici marĩ ona ndũgũ na Eva Maina. Video ĩgĩthondekwo rĩ, we nĩkĩ tũtakuonire hau? Video ĩyo ĩrathondeka ndiarĩ kuo, ndarĩ na nyuki, ndarĩ kũrĩa Moran. Nĩwe rĩtũhe kĩndũ ta kĩu gĩathondekagwo? Niĩ ndiĩrĩtwo niĩ ndiũĩ. Ndũĩ kũndũ ta ũcio? Nĩ nyamũ ndĩronire niĩ clip. Rĩu we wamuona wĩ ta mwana ũrĩa mũthiaga na baba wanyu rĩ, ũraiguire atĩa? Aca niĩ ona ndinarakara. Aca nĩ ũrakenire, nĩ ũrarakarire? Aca niĩ ndinarakara.
Na tondũ kwĩna ndeto cirahũragwo nenda-inĩ gũkerwo baba wanyu mbia ciake nĩ ciarĩirwo we woereire ũndũ ũcio na njĩra ĩhana atĩa? Niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, niĩ ũrĩa nĩ waigua gũtiratuĩka nĩ ta Eva Maina ũrĩte, aca no niĩ ndiũĩ kana nĩ arĩte, tondũ baba ona nĩ angĩkĩnjĩrĩte onake we mwenyewe. Nĩ angĩnjĩrĩte atĩrĩrĩ, Eva Maina anga nĩ arĩte mbia ciake anga ndũ, ũguo niĩ ndingĩaria, ndirĩ haha njuge atĩ Eva Maina nĩ atunyĩte baba atĩ mbia. Cikĩhũrwo we woire ũndũ ũcio na njĩra ĩhana Rĩu atĩa? arĩa maracihũra rĩ, nĩo maracihũra na matiũĩ niĩ ta rĩu niĩ ndirĩ mwana wa Ndiki, na nĩ niĩ Mũnyonyi Junior. Rĩu no arĩa maragĩcihũra ndiũĩ kana tongoo nĩo makĩrĩte mbia, niĩ ndiũĩ. Nĩ wega gũtheria ũguo. Tondũ niĩ arĩa marakiuga nĩ makĩrĩte mbia cia baba rĩ, niĩ ndiũĩ. Tondũ baba we mwenyewe nĩwe ona angĩnjĩrĩte haha ũrĩa kũrathiĩ anga kwĩna mbia ciakwa anga ciĩ kũndũ kũna na kĩ, no ndarĩ arakĩnjĩ. Ũguo niĩ ndingiuga atĩ Maina nĩ arĩte mbia cia baba, tondũ ndingĩkĩmũcambia ũndũ wa mbere, tondũ korwo baba nĩ akĩnjĩrĩte ũguo na nĩ ingĩkinyĩrĩte ũ. Ciaku rĩ, ciaku nĩ ndĩ tũkĩũrie ciakwa ona niĩ ndikuga nĩ ndĩ, tondũ ũmenye nona mũici na kĩhĩ gĩake na agĩakua, ũmenye agĩkorwo nĩ arĩte baba rĩ, na niĩ ciakwa rĩu nĩwamera ingĩkiuga nĩ akĩrĩte. Koguo hatirĩ kĩndũ we kũringana nawe? Aca niĩ Maina no aheire mbia kana ndĩmũhũrĩre thimũ angombere. Koguo arĩa marahũra ndeto citarĩ cia ma ũngĩmera atĩa? Rĩu rĩ, niĩ no njugire atĩrĩrĩ, acio mararia ũhoro wa Maina rĩ, niĩ haha baba matikambe kuga atĩ baba atĩ nĩ mũtunye mbia nĩ Eva Maina. Niĩ baba no anjĩrire nĩ mũtu, na noguo baba araugire angĩkorwo no wende gũthita ta Maina rĩ, we nĩwe mwenyewe ũngĩkinyĩra ta Maina. Ũguo acio mau maragĩthiĩ gũcambia Eva na baba rĩ, aca, ũguo nĩguo ingiuga. Eva Maina nake ũngĩmwĩra atĩa? Eva Maina nĩ ambe kwanja angore, nĩ ũndũ rĩu nĩ andeketie mũno. Hau rĩu no angorire rĩu tũkĩaria nake, ona ngoranĩte o kwao hau Mũrang'a hau, kairĩtu karĩa ngũrĩte nĩ ga kwao. No ndĩmwĩrire rĩu nake rĩu atige kũndekia ũguo arakĩndekia ũguo. Akĩmenya rĩu ndĩkĩrĩ o mũthuri, na nĩ ngatwara indo hao. Tondũ ndĩramenya nĩ njamba ĩkĩrĩ na tũindo. Atige kũndekia ũguo. Mũndũ ũgwĩtwo wa Mũnyonyi Junior, kĩoneki gĩaku gĩkoragwo gĩkĩrĩ? Kĩoneki gĩakwa kĩrĩa ngoragwo ndĩnakĩo no ũguo rĩtwa rĩa baba rĩtikorĩra, na ngita ya baba ndingĩtĩkĩra ĩgume waya. Na andũ arĩa nini mangorage mũciĩ ndĩmabundithagie ngita ta ĩno Gatũndũ itũ. Hena andũ ũbundithagia? Hena andũ ũbundithagia. Mũndũ ta Mũcanii koragwo harĩa Gatũndũ, mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Mũkara, andũ angĩ ndĩna tũbundi tũingĩ mũno, na kijana wakwa ũcio rĩu wĩtagwo rĩu ũrĩa njiarĩte Ndiki, ũrĩa njiarĩte rĩu ũrĩa wĩtagwo baba, nĩ arahũra ngita. Ũhana ta angĩina? Kĩhĩ gĩakwa. Koguo nĩ ũrona bado hena? Bado harĩ ona kamũnyonyi kangĩ ke hau thutha wakwa. Ndĩmakoraga rĩmwe na guka we hau, na akarutĩrwo ngita ta ĩno agathikĩrĩrio hau nĩ baba hau. Kate, wĩna kĩũria? Ndirĩ na kĩũria. Rĩu rĩ, ta tũgutĩrie rwĩmbo rũngĩ rwaku. Rũrũ nĩruo ndĩrenda gũkĩruta Mũnyonyi, rũrũ ndagimarire. Waku mwendwa ngwĩre ti mĩega,
mĩtugo yaku mwendwa ngore ti mĩega mũthĩ ũgĩthira mwendwa kwa magũrũ kora mũthĩ ũgĩthira mwendwa kwa magũrũ kora ũrorororo mwana nĩ ndagimarire ũrorororo mwana nĩ ndagimarire nĩ niĩ Mũnyonyi Junior nĩ ndaingĩra kĩwanja nĩ niĩ Mũnyonyi Junior nĩ ndaingĩra kĩwanja waigua mami nĩ oraga ti kwenda gwake waigua mami nĩ oraga ti kwenda gwake athuri acio a tene matiendaga mchezo waigua hĩta na nyina twararaga ndũma-inĩ waigua hĩta na nyina twararaga ndũma-inĩ gĩthikĩrĩrie ngwĩre nĩ niĩ Mũnyonyi Junior nĩ ndaingĩra kĩwanja nĩ niĩ Mũnyonyi Junior nĩ ndaingĩra kĩwanja ĩni rũrũ nĩ ũrekondete audio audio ĩho no rũrũ ona video ĩho rĩu kamũgambo nĩkĩo tũtarakĩmĩona kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ hendaga gũthiĩ mũndũ endaga gũthiĩ chini ya maji ũgĩthiĩ chini ya maji nĩkĩ na rwĩmbo rũkĩrĩ ho rwĩho kĩrĩa njĩkĩte ta rĩu ndũngĩamba gũtukania rĩrĩ ũthiĩ ta rĩu ũguo rĩu Frida ĩrambĩte ũkorwo ĩkĩhitie ũcoke nawe rĩu ũneane ici ingĩ ndĩkambe gũkunĩka kĩ rũrũ nona rũrũ rwa mũthee rĩu wĩna mũbango ũrĩkũ we ndĩna mweri wa ĩrĩ tũragĩthiĩ February January nĩguo rĩu ũkũigua maũndũ ta rĩu ta mau ũkĩone Mũnyonyi Junior nake arĩ ũkũ kĩharo ĩni na nyĩmbo ici rĩ ciaku rĩ tũgũcionera kũ kana tũgũciguĩra kũ hau nĩguo ndakwĩra gũgĩkinya mweri wa ĩrĩ rĩ nĩguo rĩu ũgũkorwo ũkĩmenya rĩu ũguo ndĩrakwĩra tũkĩrĩkĩrĩria rĩ gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria rĩ wonekaga atĩa no na wĩtaga atĩa ta rĩu ona ũngĩenda kaingĩ nĩ Mũnyonyi Junior ona ũngĩenda njũke show ona ongorwo wĩna kaũthoni kana kĩrabu no ngũhe namba yakwa 0720 437 349 0720 437 349 ĩyo kũhũra nĩ ũkũnyita ĩni ciugo ciaku cia mũico mwĩroreri ũngĩmwĩra atĩa mwĩroreri niĩ no ngwĩrire mũnyitĩrĩre baba na mahoya ona niĩ taho mahoya maingĩ kwĩ Ngai mwĩroreri mũnyitĩrĩre baba biũ na mahoya ona niĩ mũkĩnyitĩrĩre tondũ nĩ wakĩona rĩu nĩ ta niĩ rĩu gĩtugĩ rĩu ta gĩa baba hau mũciĩ ũguo noguo ingĩkwĩra na Ngai nĩ egũkũrathima ndaigua ũkiuga baba nĩ athiaga thibitarĩ nĩ athiaga thibitarĩ na ti aini othe mokaga kũmũrora ti aini othe mokaga tamarĩria harĩa nao aini ona inyuĩ mũtigakorwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩu mũigua atĩ mũndũ nĩ ahurũka nĩguo mokaga mũkarũgamia makari hau atĩ gũka kũmũthika ũkai muone hĩndĩ ĩrĩa mũndũ muoyo tondũ ona hau no nĩguo ndĩrauga tondũ wĩiguaga toguo ngũkwĩrĩte atĩ mũndũ akua nĩguo mũrahũra nyĩmbo ciake kamũtangĩhũra rĩu ta rĩu ona aya aini mareyũkĩrĩria ũguo mũgacihũraga ta rĩu ona amemerekia kũu ona TV-inĩ mũrahũra hĩndĩ ĩrĩa akua nĩkĩ na itiragĩteithia mũkũhũra thikũ igĩrĩ mũcoke mũke hau na ngari icio nene hau atĩ muoka mathiko ma mũini fulani onai mũndũ hĩndĩ ĩrĩa muoyo mũtige gũkaga hĩndĩ ĩrĩa atĩ mũndũ nĩ akuire ũguo nĩguo ingĩmwĩra aini tũnyitanei tũgateithia mũndũ ena thĩna atĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa atĩ gwakuo nĩguo tũrathiĩ hau igongona tũgathiaga kũruta mbia na itiramũteithia ũguo noguo ingĩra aini mũkaroraga mũndũ hĩndĩ ĩrĩa muoyo no ti hĩndĩ ĩrĩa mũkuo ũguo na nĩ njĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ kabatoni kau ke hau rĩ tiga ũkahihinyaga rĩrĩa mũndũ akua ĩni tuĩka wa gũsubscribe thaa ici twĩ muoyo
ĩyo no njĩra ĩrĩa ũgĩkorwo ũgĩtũnyitĩrĩra nayo. Na niĩ njĩtagwo Kate Infinity, nĩ ngatho mũno nĩ gũkorwo mũgĩtwĩrorera na ngũcokeria ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ, na arĩa matagĩ-subscribe-ĩte mũtũ support by subscribing, na ona ningĩ kũ like the video, na angĩkorwo wĩna kĩũria kana comment no wandĩke hau comment section.